icembe kule gikabura ndo gikabura ni joni mumui etagwo icembe na ni egutwira maundu maingi muno nginya uri aracariria arimi a nguku icio cia nyama thoko kumwe nocio wa gikabura na maundu maingi muno areka nginya magucokaniria jamba njiri na kumethera mawira mwena ucio wa gikabura koguo ndwaikare hara gikona kiuria kana woni ni hari okungora wathi Facebook page yakwa Njoroge wa Githinji ndigwite ka kwena page ingi itagwo Njoroge wa Githinji hihi gikorwo ni fake koguo yakwa ndiri na mundu ungi fake ni Njoroge wa Githinji wathi ni gukora mbica yakwa hago gwati kindu kirahithwo wanyarikire kiuria giaku na woni waku na tuko tukiaraniria na njire igwete na tukimenye tukirima kurima niko tukite kimwe kia maundu maria marahe mundu wira weko ni renda guthukuma mbeca njega ta ingira mugunda ti otindo geterera ati wandikwo wira wa thuti kuhana tia mundu kwavio uhoro wa rucini tina uruma ati itagwo icembe jitagwo Njoroge icembe ni ndenda riu icembe ni ice remire ko icembe icembe remire hindi ndarugamite KMCA no hindi o giakire gia kansora 207 na magwitire icembe ni kihihi ruri rwakwa rwari icembe tondu ni nyendete wira wa kwirutira na moko makwa riu gwikia makiari kia icembe ni ruri rwa riu ria kirio kwa gwitanio nakio ni andu angi ni meitaga toci ukaigua andu angi mareita tawa ndu kuririkana hindi ona mathaya ngilu kwale mathaa kwale uri ungi ukona safi ni we ni icembe ni icembe tondu waroraga icembe na njira ihana atia icembe ni ndirionaga na njira ingi tondu ni nyonaga icembe no rikuturie muoyo wari icembe oimagara uguo ndicoka uguo ni uriinuka na kindu na twana kana wenda yaku ni wamba wa mihumia bitandora kwanyu ni ha gwitu ni Rionderi gikabura Rionderi ati Rionderi ni kuri kwa Rionderi kwe Rionderi tu gikabura Rionderi ni njira na guthina kari asa iyo itagwo nderi tumi nderi ya moguga no riu ino ni Rionderi yaimanirio na ritwa riu tondu andu a Rionderi migunda iyo nio mahetwo mathamio kuria Rionderi ni undu wa iganda ni undu wa kana ni undu wa pollution ya riera ku marehwo Rionderi no nao makiregera kuria riu koguo nayo magitwo nderi igitanio na nderi iyo ya Rionderi riu ningi rio ni rui rwa rio ni kwire mai maundu ma andu othe kambura manyua mai kuma rio ni runene tirowi ni haria ni source ya mai yani ni hena bohuru itagwo rio riu ukimeta kundu tagwo Rionderi mete Rionderi ikambura kana riu ni turakimita Karai ward Karai riu na hau gwa jamba cia nduthi jamba ciothe cia irio cigwitaga icembe ona riu icembe riu ni ritwa riakwa kuma kanene na kanini thengio muno riu tareke tuki uhoro wa unuthi turarora uhoro wa urimi wa nguku cia nyama andu ingi macita broiler citagwo broiler ni tareke twanjiriria uhoro wa urimi uyu mundu akianjiriria ambaga endaga wabataraga kina ki ukiambiriria no mbeca nguku ino kindu kiria ibataranaga muno ni mbeca kuria kunyua kwayo ni mbeca ukiambariria ugathii ukagura gacui ni tuondaga njui gwake ntuguraga kwi kambuni itagwo Kenchik tariu he kambuni ingi turendete muno iretagwo Golden nire no riu ndiramigua ngana ikairaguire ndirakiiguika na kuri ingi cietagwo Kenban kwi ingi cietwo Isinya ukiri na uru wakagura gacui kamwe tugura 65 koguo no ona gathi kwimwe one day old chick ni kwajiria muhuko haya riu keka muthenya ucio keka muthenya umuga kigura riu kuma hau wagura riu ni irio na ni tugikiheaga dawa ni undu wa bacteria maundu ta macio twanjiririe tuge ndenda tucui 300 koguo na thogora wa 65 ka ngiri 20 ta ngiri 20 haya kiaga gwaka atia kiaga tiga ni andu ringi ni undu wa maundu uria mendete maiguru kiaga kiria kiega gia kurima nguku ya broiler ni nyumba ya ndoro ici ciari cia tene nicio nyumba ya ndoro iyo tondu ni undu wa urugari nyamu iyo tondu nguku iyo ni endaga urugari kuma gwi gacui kinya o hindi iyo igatuika ya kwenda koguo no wake nyumba ya guthika ya ndoro wikire mbito harukie uhure ndoro umihure plaster ya ndoro no ni undu wa ringi andu mekuona tai wona ndina nyumba ya ndoro to kujokia ta gucoka no acokia thutha no riu ni turagiaka ni ugugiaka ihiga ni ugugiaka mabati no kiria njega ya kurima
ni ndoro ni ndu orugari na riu ningi ni ndu wa tondu ni ndimionaga ita njira imwe ya guthondeka wira koguo ndwagirwo ni gwiciria ndwagirwo ni gukorwo giciria uhoro wa mbeca nyingi na ni mbeca uracaria njugaga ikorwo ni biacara iyo ya nguku yagirwo ni gukorwo igikuria yenyewe wambiririe thi ukiwambatirite the na nikionaga ringi tukiremwo ni maundu mangi tondu we wiciragia weigua biacara teyo ya nguku ureci uhoro wa makiri ma mbeca ngiri mbeca nyingi muno no riu wagirwo ni kwambiriria once wahota kurima kugura gacui kau na hote riu gukaiga kuu no igua kiugo riu ni githi biu ona korwo ni gikiendaga gigakorwo gikirakana ta wakite kia ndoro mundu wakwa niguo ndirakwira atiriri korwo no kuhoteke yuki kiambiriria thi ni tondu ringi ni ureciria we andu riu ni ukuona ta wacoka thi kana withi muno no korwo andu ni metikagira niguo tuhote gukirima na tuhote gukiandika mawira tondu icio haha ni kwiyandika mawira kuo tutige kwambiriria ndithu twambagiriria twendaga kwambiriria muti na iguru ni ni kuona ni kia mabati na ringi kuhe muno ungi njakite kihiga no ona ni ndambiriirie riu hau ha mabati no ningi ungikorwo ati ndurahota kiu kia mabati no wambiririe kiu kia ndoro wina tucui tuigana ndina tucui magana mana tu nituo twagiriria nituo tungitigiria mundu kindu tucui magana mana nitugutigiria kindu na nyamo ino nayo ikite o ria uraiga nguku nyingi no gwe kuheaga mbeca nyingi no gwe kuheaga faida nene no riu tondu nyinye uguo uraigua ngiuga itheji kwambiriria undu ni wega muno withi tondu taru ngenjiriria nguku igana rimwe uguthii uguo meri uthii uguo matatu mana matano ona ukore ni urahota kuiga ona nguku 10,000 na ningi second undu ungi mwega na nguku ino ni ukuruta wira ungi o kimigaga no rime thukuma ciaku kana no uthi kundu kungi ona wiki ati tondu nguku ino wamibanga wamihe irio ciaku rucini na mai ni gucoka uthie biacara ici ciaku ningi uri ukaringi mathaa ma hwaini ningi urori uri agitinda ningi umihe irio ningi umirore ningi rucini haya nguku ino ikuraga na wiki 6 nguku ino ni ya wiki 3 na ni kuria tu tondu ringi ona ni ngukora nguku cikomete uguo kiugo citekuria ni ona ringi kaigua ta ingicura na mateke ciukire niguo cirie tondu uria aria no guo irongerera kiro na no guo na muguri oka aona nguku iyo ni ekumienda tondu nakera macithiaga kiro na maitho arora nguku iyo ni ekuona nguku iyo ni ya 1.5 nguku iyo ni ya 1.2 nguku iyo ni ya 1.1 kana ni ya uguo uguo unene wa nguku iyo niguo korwo batananite muno tondu nawe haria ringi onawe wathii haria mukawa-ini ukwenda nguku uriona na kiero kinene nguku thaka haya ni mathina mariku mundu murimi wa nguku ici agiria gukorwo akimenya ni maundu mariku we umenyete thaa ici korwo ni wa moyo ndungiamagereire kana ni ungiateithikire no wi murimi mwega gukira mundu ino nguku uhoro wa mathina mayo makoragwo meho na ndungiuga ati kaba ningiamamenyete mbere tondu riu nuona uradi thina umwe ni wa market ni ucio ni thina utangihota we gwicubira we mwenye wi murimi tondu nduhota gu control market thoko ya nguku nduhota gu control secondly aiko ni horo wa irio ni tondu nguku taru irio starter yumaga 3,200 ikonia rimwe ya kilo 50 koguo nuona riu ucio ni undu utangihota we murimi we controlira kana gwibangira ugithi kugura kindu nduka-ini irio cia nguku ndurahota kuga thogora ukwenderio atia na uthi kwendia nguku yaku ndurahota kuga kwendia atia mathina ma murimi tuka kurora uhoro wa thoko tondu ukunjirite uhoro wa thoko ya Gikambura na uria city market na uria nguku irima uganda igoka igathukia thoko mirimu ya gwati uganda kwena murimu wa umete ndiga niguo itakihuruto ni uriku niguo kirihu no ko gacinina gucinina ne ciko ni ugukora kiugo giothe ni giakate ni giafagia kiugo kigima kindu kiria giko gina fatari ni ku prevent kurigiriria kuhe dawa ya kurigiriria kumo kiambiriria nguku nayo ni enda kurigiririo ugoko mirigiririe niguo riu nayo nguku ona murimu ucio woka ni ukuhota kwirugamia koguo mathina ma mirimu mutikoranaga namo bata ni uhe dawa ni muhoragwo muno ni andu a kienyeji makaiga nguku cia broiler ni kona mundu agiciria ate ona agura ndaragura atoria akigura ya kienyeji kindu kiria twikite kienyeji ni njega ni nguku njega no kindu kiria nayo ikite kienyeji citionekaga ringi uguo taru ringi warakora nguku ya kienyeji ya 1.5 ni kuma ngiri kana mbeca nyega no ino ya 1.5 ni kuma 450
runona bei ya ino ikoragwo ku throughout nguku ya broiler ekuo no kienyeji ndungiumira hau uge ni ukuria kienyeji no ikorwo nawe muhuko uyu kuguo rustingihurana no ikorwo ni ta mikawe ino ikiri Nairobi ne hinya muno kore nguku ya kienyeji kuguo ukoraga nguku ya kienyeji ino ya broiler kienyeji ria hata kumihura hata rĩu tũgĩkerwo city market mũreha nguku cia city market kana gũthiaga atĩa city market ni tuga niyo kontrolaga bei ya mũrĩmi wa broiler tondu city market andũ othe matwaraga ku sima nyiri sima kuria kungi sikuma sima Uganda ciukaga city market na city market rĩu ni ukoraga we mũrĩmi rĩu wa gũkũ ni ya kuhura tondu na igwa rĩu city market we ũrarĩmĩte rĩu icirĩtie nguku ni gwikate ni market iho na ni gukuhe bei njega gwakorwo nyingi city market ni cia flop rĩu arĩa maratũiyagĩrĩra rĩu ningĩ nĩ macoka ku na umenye most of them andũ aingĩ ao ni broker koguo na broker athia harehe haratigia koguo nyumu gakate rĩu gwakoragwo rĩngĩ nĩ kumathaithĩra tũramathaithĩra nguku iriku agakwĩra city market ĩrakiuma 200 kilo na yo ranyenderia 250 kwa kejira nino mwisho wa nguku yo no gugurire 220 kana 210 kuringana na city market niguo twanaragwo mundu athi kugura nguku ri niki gituma mũrĩmi akae rugathi mukawa-inĩ kugura nguku ri gakweta karoka 150 koguo kilo ri ni kindu 600 na hĩndĩ nditarĩte indo ici ingĩ cia thĩinĩ na ta tirangia na kinaki niki kiratuma mũrĩmi arĩ gũthũ rĩu na tondu nake mũndũ ũrĩa kontrolaga bei ya nguku nĩ broker ti mũrĩmi rĩu broker umenye nĩ akũgũrĩra 200 nguku ĩyo acoke nake athiĩ kũrĩa mĩendie 300 kũrĩa no igwa ndiragwa no we nĩ arenda gũkũhinyĩrĩria rĩu kũndũ ũcio nĩkĩo ũkoraga nguku ũkũrĩa ũkĩgũra ndĩgũaga tondu broker ũrĩa tũrĩte ndetie no uare nĩ ũranjĩra nĩ ũrenda gũcokanĩrĩria arĩmi a mwena ũrĩa wa Gĩkambura makĩria marithagia nguku ici cia nyama nĩkĩo nĩ mũbango ũrĩkũ wĩnaguo tondu tũngĩcokanĩrĩra twĩ ngurubu rĩ nĩ tũhotaga gũcontrol tũkerana mũrĩmi wa broiler tũkwendia broiler mbeca ĩno ona matũkora tũkwendia mbeca ĩno na hĩndĩ ya rĩu ningĩ mwĩ hamwe rĩ nĩ mũhotaga gũcaria market tondu rĩu ningĩ ingĩheo market tuge ya Hilton rĩ ya gũsupply nguku kumukawa kana mukawa ũngĩ rĩ niĩ ndĩnyika ndingĩhota no tũngĩnyitana as a group nĩ tũkũhota tondu we thĩnje ciaku wiki ĩno we nawe thĩnje wiki ĩno ĩngĩ nawe thĩnje wiki ugakona rĩu mweri mũgima mwekate nĩ mũhota kũnyiru no ta njĩra atĩrĩrĩ ũranjĩra atĩrĩrĩ broker cioka tũkwendiona niĩ rĩngĩ ndĩna thĩna wakwa ndĩna school fees itarĩhĩte nyũmba ndĩmũhingĩre kana nĩngũhingĩrwo coke ũnjĩre tũtikarĩhe ũguo rĩ ithuĩ arĩa mena mbia tio mekũhota gũthiĩ na mbere nĩ kana nguku ciakwa o ũrĩa ĩraikara noguo ĩrarĩa mwĩ rĩu mwĩ hamwe mwĩ ngurubu nĩ ũkoragwo wĩ ũndũ mũhũthũ tondũ na no mũrakĩhũra na njeki inyuĩ enyewe tondũ angĩkorwo nĩ ũkwĩnjĩra atĩrĩrĩ Njoroge ngombera ciringi 20 ndware mwana wakwa wa cukuru tondũ nĩ wakĩona nguku ndĩnacio kiugo koguo ciendio nĩ ũgwĩka atĩa nĩ ũgũcokia nĩ mũrahota gũteithania mwĩ ngurubu no rĩu ta rĩu niĩ woka na tũtiũaine kana tũtirĩ ngurubu ĩmwe rĩ nĩ tũtihota gwĩka atĩ gũteithania haya rĩu mathĩna ma mũrĩmi makĩria Gĩkambura na Kiambu County nĩ marĩkũ rĩu mathĩna ma mũrĩmi rĩ nĩ teo kĩrĩa thoko na ũrĩa ngũkwĩte mbere ũhoro wa ngũkũ ici kuma Uganda rĩngĩ nĩ ciroka ningĩ cigatũhũra na njĩra nene mũno tondũ rĩu nĩ cioka kohanda makũragia na kĩo gĩa korona-inĩ hatara ngũkũ ĩtransportĩrwo kuma Kampala ĩgĩgakinya Nairobi thabarĩ ũrĩa nene na ĩgakorwo na raithi gũkĩra we ũrĩmĩte ha Gĩkambura tondũ ona irio kũu Uganda njigua ciĩ raithi maũndũ Uganda mena raithi mĩrĩmĩre ya ngũkũ ĩna raithi koguo ngũkũ ĩyo na akĩendia yakinya gũkũ rĩngĩ ũkona ona nĩ ĩrakinya na raithi gũkĩra ĩrĩa ĩrĩmĩirwo gũkũ nĩ ũndũ wa irio igoti no igua rĩu ona igoti rĩa Kenya na rĩa Uganda rĩkĩrĩ tofauti na rĩu ningĩ thirikari nĩ ĩcokete ĩgetĩkĩria mũndũ ũcio oke endie agĩre kũrĩa ona ũkendia rĩu mũngĩka atĩa handũ ta hau rĩu hau no thirikari ĩingĩrĩire na rĩu ndĩngĩingĩrĩra niĩ ndingĩhota mũgambo wakwa wĩ nyika ndingĩhota no mũgambo wa ngurubu nĩ ũkũhota kũiguĩka tondũ ta rĩu ona korwo no tũkĩhota gũkĩnyitana ngurubu ya andũ arĩmi othe a Kiambu rĩ thirwa kena mũgambo wa andũ a Kiambu no aiguĩka wa arĩmi no aiguĩka no tũtingĩhota twĩnyika na nĩguo njĩraga andũ mabũrũri na marĩa makũrĩte nĩ ũndũ wa ngurubu
twanyitana group mugambo witu ni ukukorwo wi munene gukira wi nyika no riu ndari manire ndienda kumenya uri ungi uri ekaka kana ndienda gucurikana uri ungi na maundu make riu ithui na ithui twekate tugakihoterwo hau toru mundu akiri nyika ari aigua jugume mwe riu ni agikuringana ni gukigwa ndona andu matari magurago na jugume mwe ya reke ndiuria atiriri urimite nguku miaka igana ni nguku nimite ihinda inene toru ndajitie kurima nguku 206 giuka ningi ngitiga 209 ngitiga 209 ningi ndacoka 2014 niguo ndacokire riu ningi riu kuma 2014 ni ngoretwo ngirima all through nguku ni itigagia nguku ni itigagia to no igwa wa mbere nguku ino ona nduramicuthiriria muno ni he undu ungi ureka ni uguthie umagare wike kaundu kangi na riu ningi nguku iri o haria no iragithi na mbere kundu ucio nguku ni itigagia nguku kumaga gacui nginya gutuika ya kuminengera broker akendia ri ikwirite atia ikoragwo ithambia cigana ikinya ni koragwo irite kindu magana tuge 250 ucoke miedia atia ucoke miendie magana mana kana miendie 420 kuringana na we urenda kwendia nguku yo na kilo kana urenda kwendia piece imwe ni atia wega kuringanaga ungicuthiriria wone nguku yaku kuringana uria tukutwarite ri wone ino ritu mwega ri ni gukinya 1.5 1.6 guthi na iguru kinya 2.3 nguku yo no wendie kilo no ngiona nguku yaku ndigutwarite wega no riu hau haringanaga na murimi nguku ino no wendie kana riu ningi o to ria ngwirire no uremwo ni ku dictate market we mwenyewe market ira dictate roko wakora igiona muguri uria uroneka ri aroneka wa piece muguri uria uroneka ri aroneka wa kilo na igoda chokyo haria gikambura muri arimi ingi nguku cia broiler muno cia gikambura kwina twina arimi ingi ona gutuika o to ria ngukwirite turiria arimi aingi no tutiri na mugambo umwe koguo na gikorwo maihi na ni mataru maihi handu hetagwo maihi hena arimi aingi a nguku no riu ni nderi kana ndigikambura tutiri na mugambo umwe koguo riu ucio ari makithiake no ri ungi akarima kithiake riu tukarimo tugakorwo tutawanyikite uhoro wa control kana kuiganania arimi acio ngikwo na njira hana atia riu no group no munyitanire tunyitane in group na nikyo juu ya ndeiga ni mugambo wakwa wenyika ndingihota waku wenyika ndungihota no tunginyitana group ni tukuhota ku dictate ona no tuhote gwika maundu maingi ona no tuige githinjiro kia nguku ithu tukorwo tuhana ta city market ithu gikambura kuoneke kumenyeke kana andu mamenye kwina githinjiro kana kwina market ya broiler koguo na mundu ungi guthie city market no ne hatiri bata wa guthie city market ona gikambura kwina ki kwaja akairerea fresh anake agikambura marenda atia urimi-ini kana nginya maundu macio megiĩ guthondeka mawira anake agikambura ni makoragwo mendete muno urimi na maundu maria meguthondeka mbeca na kwiyandika no kindu kiria giko kina thina nao gutiri mundu wa kumacokaniriria na nikio ni ndirutite ni ngumacokaniriria na ni thiete na ona to anake ona andu othe niguo tunyite urimi uyu na andu othe meteithie uhoro wa anake kurugamaga bara ati gutire na mawira undu ucio tuweherie niguo tuthondeke mawira tondu gutire undu utangihoteka no tuhote guthondeka mawira thiini wa karai thiini wa gikambura to mwaka ati tuke ati white collar job isi Nairobi ati ati Nairobi no kukuoneka mawira ona gwitu karai kana gikambura no andu no moi no makorwo mena mentality ati karai ni kuoneka ki ni kuoneka wira hareke turore uria andu marauga aria maraturira thaa ici mundu ngi tujugona exdam jugona raiga atiriri murimi ucio ni atutaithia muno murimi ucio ni aratariria wega no hekiria ingenda gukuria ona gitaragiria wega andu agikuyu mendaga gwika mathabu kimbeca ingiga nguku magana manari ta icio wina cio tucio tuwanjira na magana manari ya wiki nyari ngereire njira iria yagirite gutari murimu ri ingithukuma mbia cigana wiki cigana ri nguku magana mana no thukume 50 kundi kuonania mweri umwe nguthukuma 30 45 no cio 15 tondu we nuthu
tondu koguo o mweri no wihe 30,000 no mweri no wihe tuge mweri no wihe 50,000 o mweri wina wigite nguku 400 kuringana na bei na thoko uri hana taru ajira atiriri taru ndi kujireza atiriri November ni wathire hathara na December ugithie baita ngicokia baita wathire atia hau hathire atia tondu November ri taru igi ni tuonaga igi November andu Nairobi ni makoma ni cukuru ni cia hiko na rĩngĩ nĩ kwagĩa na maũndũ ũguo no rĩu kora December nyama nĩ ciarĩo mũno na aingĩ arĩa maraigĩte ngũkũ December tondũ rĩngĩ nĩ ũndũ wa mĩhang'o ya December rĩ nĩ matinaiga ngũkũ andũ aingĩ rĩu arĩa maigaga anini December rĩ nĩ mahotaga kuona baida tondũ ngũkũ nacio nĩ nini demand igakorwo igũrũ koguo rĩu November wendirie atĩa tondũ November rĩ November taru iria ndendirie na kilo tondũ gũtiarĩ na mũndũ wa piece na rĩu kilo twendagia 200 na rĩngĩ no kora tweragwo 180 na rĩngĩ kuna ngũkũ ya kilo ĩmwe na rĩngĩ kwĩna ngũkũ ya kilo ĩmwe nĩ ndanyita harĩa hathara yũkagĩra nanyita haya reke turamũmũkĩra wega mũno kuma mũno yake Ngojo Rũciũ nĩ arenjire Peter Clavers Jenny Mugambi aranjĩra geithia mũrĩmi ũcio no mwĩre arĩme kabisa mũndũ gwĩtwo Shiro Dodge araiga atiriri ati kũ mũndũ aigĩte atiriri ati nĩ aretigĩra ngũkũ cio atĩ nĩ ciaheagwo ARVs na antibiotics nĩ kwarĩ kĩndũ ta kĩu nĩ njigua andũ makiuga ũguo no ithuĩ tani ndĩ mũrĩmi wa broiler niĩ ndirĩ ũndũ ũcio ndirĩ ndawona andũ nĩ gwĩciria nyona ndarĩ gwĩciria andũ meciragia ĩ tondũ ngũkũ ĩno nĩ thutha wa wiki 5 nĩ yatunguha na nĩ ngũkũ nene mũno kwa kahinda kanini no gutiri undu ta ucio andu ni mari nyama nguku kwanja nyama ya white ni nyama njega thank you muno Murugito Francis Ng'ang'a Mwangi Jaroti gwate nguku icio ni ireha mirimu ni ndu wa iria iheagwo nima asa nguku ndingĩrwara nĩ ũndũ wa irio na nguku jamani ndiga kurwaria mundu taru ni ngarwara ni ndu wa nguku iria nguku iria iheagwo asa rĩu nĩ taru guo rĩ ona hĩndĩ ciothe rĩ taru wena no ũrĩe nyama ya ng'ombe na tũrĩe nyama ya ng'ombe ĩmwe no we ũrware nĩ ngoro ndĩ sawa tondũ hau nĩ hararigana naki ĩna mwĩrĩ waku no taru niĩ nĩ tũkoretwo nĩ ndĩte ngũkũ ĩyo ihinda inene na ndirĩ ndona ũru acio ona ici cikĩrĩa o Nairobi nĩ ta ũcio na ndirĩ ndakĩona andũ mena mathĩna macio na nĩ andũ aingĩ nĩ maroria ũhoro ũcio wa ARV nĩguo kana nĩ inegene kana no mũhahe hatirĩ ũhoro wa ARV hatirĩ ũhoro wa ARV tondũ na mĩonekere ya ARV rĩ kwaria marĩ gĩthũ kĩo nawe ĩrĩo no ĩgĩkorwo ĩna hinya tarĩu ũngĩ no njĩre atĩ no nyone ARV cia mwaka mũgima aca nĩ ngũkũ nyingĩ na nĩ ngũkũ nyingĩ haya mundu gwitwo mundu uranjira etagwo Maria wa Metho araiga atiri mundu no arĩithie ngũkũ cia broiler na age thoko ndũngĩaga korwo wĩna connection na we ndũikarĩte o tondũ ndĩiga tiga kũrĩma wa mĩena warĩma ngũkũ ya broiler tiga gũkira reke andũ a itũra mamenye nĩ ũigĩte ngũkũ ĩyo tondũ wa mbere ona hĩndĩ nĩ ndaje kũiga ngũkũ ĩyo market ĩrĩa nĩ ndombĩte kuona nĩ andũ a itũra to ngatara we nĩ ũkũrĩa ngũkũ we ũrĩa ũngĩ nĩ ekũrĩa ngũkũ already within surrounding kana andũ arĩa mũriganĩtie na ori nona order ya ngũkũ ta 20 nĩndũ wakiona hau ũkĩrĩ mbere koguo ona rĩu maũndũ maya mangĩ ũgĩcoka kũ-involve andũ arĩa angĩ broker na kĩrĩ already nĩ wambĩte kuona market ya andũ 20 haya matha ndungora njira mwĩre tuhe namba tuonie thoko ĩyo ya 400 nĩ kũkũ ngũkũ ciuma ciringi 400 ndũngega nĩgũtirĩ maigua ngũkũ ya 400 ya broiler kwa ithuĩ na iguo tũkĩendagia na wholesale tũtiendagia na piece tondũ nani mũndũ wa piece ngũkũ ĩmwe ndĩmendagĩria 500 na kana rĩngĩ ona nĩ gũkorwo kũringana na ũrĩa we ngũkũ ĩyo nĩ bei ũrĩa no broiler ya kawaida no broiler ya kawaida wende ti 500 ndũgũkorwo thondekete mbeca njega mũno nĩ ũgũkorwo thondekete mbeca njega mũno ĩno ya 400 nĩ kũ mũndũ egũtwara mĩru nĩgetha nyone na 400 nĩguo one na 400 ndo icio nĩ wholesale matwaraga mĩkawa-inĩ matwaraga mĩkawa-inĩ ĩno mĩnene mũkawa nĩ woyaga na 400 ngũkũ nĩ moyaga na 400 ndekĩgua kũrĩa gwitũ atĩ kĩno kũrĩa andũ magũragĩrwo nginya na 280 rĩu nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ nĩ broker na kũrĩ onacio broker citirĩ ndataru kwĩ broker ũtangĩũka kuoya ngũkũ ya 1.4 ya 1.3 endaga 1.1 1.2 tondũ nĩ aramenya nake ũrĩa customer wake kĩndũ kĩrĩa
arenda ndarenda nguku yo nene haya mundu ge he mundu roria andu ni marakana muno by the ni roratwarithia mundu gitwari mwaka riki ni ndona uyu koragwa rugamiriria arimi ya nguku bururi mugima twari mwaka riki kuma kuria Ngong kundu gitokera Rapong ni mukwaraniria nake ni ngumutenia nake arisiko kaiga mwiko muno na kaigo ni raigo geithio muno mundu ge aroria atiriri uhoro wakwa gathoko na Charles kale kiuga gikugathengia muno ni ndu wakuga ni rakana muno ni wakwa nyucio gikuga kale kimode kitwa mohoro ege ni arerorera taturi horo wa urimi uyu na mundu mwethe agiciria ti uria ekuingirira urimi uyu kana he kindu kingi angirima uteko uyu mwaririe wega toni jeni arakwirorera akeyuria kadere eri iratura turume igicoka thie hathara na ringire ndanjigire kanyamu karia nditigeirie hindi ciothe ri ukiga biacara ri ni ku risk ona ukira hede ukirije uri kumoreri ni ku riskire tondu uyu nducio ngiure ungithire ungionire koguo hede uraiga biacara yone teno ya ngukuri ni ku riskaga na no one besa na no one faida na hede ciothe mo biacara uria woma ni uyu guo ati biacara no he besa na no ime besa kindu kiria mundu atagirwo ni gwika ni gukua ngoro ndagirwo ni gukua ngoro undu-ini wothe uri urambiriria no tworaga nguku cia kutauni kana ni kugira magira to some young b ni kugira magiraga o muci itari thije kana ithije magoka ni meguthinja kuria angi meguthi gwithinjira haya njoroge kuri ni MC chairman gige kuri urimi wa nguku maita meri kuri mundu ukurehagira tucui twa nguku agakurehera irio ciacio na kindu giothe cirabatara cia kuragoka agathinja agathie kwendia mugatara na mbeca akaruta kiria giothe akunete na njira ingi ni iria murimi ekwigurira kila kindu toria murimi ucio ni njira iriku njega na mbeca ndikwa maiko twi hamwe muno gutire njira njuru kuria kuraringana no to taru agikoo ni mwanake mwithi na ndari na mbeca no oke aitirwo njui icio na irio icio magaricoka ni mundu oke agikua nake matarane na iguru hau hatire mbeca ciake ariski he ungi tau ringi ukakora ungi arenda kwirugamirira maundu mothe niguo ringi nani ngahota to ringi agwitirwo indo ciothe ni aremwo ni ku dictate kuringana na kumudictatera ni kana uria ni adictataga uria kumwenderia na ndaragura kuringana na ki na market no riu uria wakuigira indo ciothe ena indo ciothe rugamirire ucio ni kuhota kuga uria kwenda na nguku ciake mugeheo thoko no mukene taru mundu agika kwire atiriri mucarerio kuria muri tworaga nguku cianyu ciothe makiria mwena wa Gikambura weri mwaka riukithirie kuria rugamirire arimi a nguku anjira mugikorwo na nguku ciothe iria mugikoo nacio ri no mucarerie market agikorwo ni muri hota gukorwo na supply taraga ithuĩ tũtingĩera no tũhote na no twende mũno kũrĩ angĩkorwo nĩ tũkũhota kũiguithaniria bei noyo noyo ngĩgiria tũ supply kama ugaco KG araũria atĩrĩrĩ nĩ areciria kũrũgama rĩngĩ kana no ũrĩmi na nĩ wamũire biũ kana ũrĩmi nĩ wamũire biũ gĩtĩ tondu nĩtondikana ũkiuga nĩ warũhe ndwenda kũrũgama gĩtĩ kĩa Kanjũra rĩu ndĩmatetikire MCA ndioho no ndirarũgama gĩtĩ kĩa MCA mũno makĩria na muoroto wakwa nĩ tũcokanĩrĩrie andũ aria matari na mawira nona rucio taru ariko no tuhote kuona market ite ya nguku icio cia nyamari thiru kuona ni kuhota kuinua andu agwitu na itura ritu haya ni wega muno kethome cia mwisho nigetha turikiririe mundu ranjira ati ni ndathoma biu na ndreciria guciga njitagwo yune tigende kuria na Ivasha ni arime biu yune cirima biu na ndukaigwe wina thina tariria murimi wa nguku ria wi handu hothe urakwirorera tha ici cia nyama urigika ingira murimi wa nguku neke tunyitane wa mbere ni kunyitana tunyitane tutuike twarie na mugambo umwe niguo ithuĩ tuhote ku dictate market itu ya Kenya tau he ndimwe ndaimagarite na kundu kuria ndathiĩte ndakoraga ndari Qatar na ndakora andu ku mariaga nguku cia Brazil no ngoria atiriri korwo ithuĩ Kenya tutingĩhota gu supply nguku ta icio kana nyama teo kundu kuriku no tungihota uguo tunginyitana na mundu atige gwiciria taru thina wa Mugikuyu kana thina uria tukorwo naguo Kenya we urenda gwika undu winyika na nikio urona tukigwa wathi wakinya hari ukagwa koguo hatiri mundu ungi uraguteithia tondu nawe wekinyirie ha
wathire haria we nyika no korwo no tunyitane tukinyani haria koguo kigwa ni ndirakuoya na ni tugutuhota gutwarana twi kindu mundu gwitwo Mathandu muno aroria ringi ni aturikana ni heaga guciake booster booster tondu booster ni tuheaga tondu ringi nguku ino ya broiler ndendaga stress ndendaga inegene ndendaga maundu riu nduramihota to ona mundu noguo nyonaga noguo mundu ona ithui ungiona mundu mutungu mundu ikarite wega ri mundu ucio tuga ndari na stress ko kindu kiria twikaga ona ithui ni twendaga kunyihiria nguku iyo stress tukimia booster niguo nguku yakahota guikara na hari eri na environment iri irenda icio nguku ni mwakiriaga ngunia na 2 days ingikiria thiko ciacio ni hathara biu mami witu arimire aciremire akibabu ndingicienda ringi nie njitagwo Ciro wa Kirago niguo uguo niguo no kindu kiria habataraga uria njugire tiga gukua ngoro to korwo waigire nguku iyo hindi ya thoko yari njuru na to korwo mweri ucio warumirire kana ihinda riu riarumirire nguku riu bei yari njega na ni ndiacokirie ki ni ndiacokirie hathara iyo wathiite ketho cia mwico tondu ndona niko mathani matutengeririe muno Crispus Waiganjo araiga budget ni irageria muno ni njui ni ndimwe icembe ni mwene na Crispus Waiganjo haya ni nyendete urithi wa nguku muno koguo yake ni namba yake ndirabibatara muno ni gutuhe namba yaku thutha mutheri mundu ucio ni mundu wetwo Sam Young B na keshi kule araiga urori mago kumia na mataro mega muno riu nguciria kama we na kiuria hi kwi murimi witu muthenya wa icembe icembe igiakiuria ingimuria kabisa yendete kuona andu ethĩ makĩrĩma ũhoro ũcio nĩ mwega mũndũ atanarĩma rĩ na mũno ngũkũ ici cia nyama rĩ abatiĩ kwamba gwĩka atĩa nĩ gũthiĩ kũgũra njui nĩ gwaka kĩũmba kũrĩa kwĩiga kana nĩ kwamba kũmenya thoko ĩha ni wa mbere ni kwamba gwaka nyumba secondly waka nyumba tiga kwenda guika reke mundu uria ungi na tondu ni wenda kwenda kuiga nguku ri menya mundu uria ungi wigaga nguku weke research yes ndukana nyonaga ona tukienda mundu akenda kugura ngari ni athia akuria makanika ngari ino kana wana korona ngari mundu wana korona ngari aikoha matari ko kindu kiria kia mbere akakiugo ona muno mo ambiriria reke agutari horo wa miakire ya kiugo secondly ni ukwira horo wa market thirdly ni ukuonia hari ukugira gacui kau nona riu nona ni gukorwo agutwarite ikinya tondu he mundu anjirire undu wa mbere wambe umenye thoko iha na nguku icio uriciendagia atia nguku ino urimendagia ng'ima bei itagwo bei yake jumla kana uri ukwendia na kilo tondu nderirwo ati nguku icio ifaida muno yendetio na kilo ithimetwo na kilo kuringana na riri kuringana na uria wendi wa mbere wendi wa murimi tondu ona uria uragura na piece ri kana na kilo ri ni akuragia ukwenda nguku ino yakurenda kwendia na kilo kana piece haya undu ungi ningi muguri uria nake wona tondu andu ni igiri ni ukaga gukuria atiriri ni akwiraga riu hindi wakakudikira market ni guraga na kilo riu we ni hauguga kama mathabu ukona na kilo ni nyonete kindu haya aikodu nete ina piece aiko ni urona kindu ri wakikate wakimira no atwarie maari njorogeri mafiu nguku itigagia bia citacigana nguku imwe ri ni itigagia between 70 na ciringi 100 na 100 ijoru koguo ina 400 ri na ngiri 3 niguo itigatia 80 njaga ijoru ka wiki 5 kana 6 ana ndagio mweri tari mo mweri no ndagio mweri koguo ngithu kumangiri 3 tijoru na ni wamenya kwino riu ringi urari we mucie ndwari kombora nyumba ringi mucie ona ringi no ureka tu maundu tungu wikate kimirima na ningi angikoni mikombere ta ya BC karu turero cia thirikari jambaji ni mathi makombe mbeca icio riu gikomba icoke iharagane muthenya wa mbere ndigukiona ni wacoka ningi 0 o toria ngwirire hindi ciothe maundu ni kurisk na ungia kurisk ona moyo kwaigaga atia ugwe turagia ki ukiamuci wetigirari ngindo wagika twetigira nto kuhara no ginya nikyo ban fingers na gukuzi ndari nacio kama ile mwaragia kimeta jomo nikyo ban fingers no ginya tora gukuzi ndari nacio
oria cianjekire ndikora murore ndakariithie tondu oru na ihinda guo na hito ko ni gwagicenjirie hindi iyo tondu ni ciendiria kunyumeria na angikona kurithia nguku icio uri uragura akamba akaria cie muoyo akamba kunengera kindu nguku cie muoyo atana cirenja tondu ciuka igathinjo akakugira ugucitora ku nguku ngiri imwe na ni thinjiru akaigani araira akaguka na ni uthinjire na ndiraraga na ndu na fridge kana kiria freezer kwa gwe ni wiki ateta hau na ninjo na rega kuira ri bado no hathato no ikuria muthenya ucio taru ni cia kwari kana uria tu most of the cases uria hakoragwo ri agoka na thinji yake agathinja riu magagithĩnja magakirike mugagithimana kana ni mugagithimana na kilo kana ikoti guthimana na kilo riu magagipaki iria ngirega tatwendi asa ndagirega atanange ya nguku abeigirire taruthi ya mbeca ni njore hokaga thank you mura njorage wa icembe na ndeto no turige gwitana ndakigwa ni urakenda kwari na andu akarai gwita ukarai wodi yaku ni karai no gugicoka uri kan ni muruka kwari horo wa titina kamau muthe tuma horo wa migunda na guthi kurima migunda-ini tondu nitugeregeria gwira murimi ati urimi wina mbeca nitatene hindi andu marimaga mundu agathondeka gathota kamwe kairia ugacaplaya hau hanyu no wa mucofio hihi ri ni gwigwitwa huti horo wa thoko ya Gikambura ni kikite thoko ya Gikambura ni kuga tura ni the chairman wa thoko ya Gikambura yes na the chairman otoria gugite chairman kana thoko yo ri ni guthondeka itura ritu taru thoko yo ni ikarite ihinda inene muno itakurutirwo wira na thoko yo koro no yukire na yagire no iteithia andu na meyandike mawira ni kira fatara gwikirwo nigetha yukire na ni taru ni irarika ni thiete ona mbere turakirwo kioro na irairigwo na ni ngoro tungihangania no horo wa tawa eni ndu wa gukiruta wira 24 kamwizi na within wiki 3 weeks kumari ni nderu tawa cio ni gukate ni ukugwata tondu ningi kundu kiria kiri gutuhotete muno ni nduma kundu kuria gwitu gutire thiini wa kara yo the world gutire tutire na gatawa na kamwe ni nduma therie kundu kuriku na no turakiriwo matawa ni tukuheo rio ndari ni tukuheo tawa na maihe ona kuria kara imusi ni tukuheo tawa kuni Kikuyu kana kafete kuni Kikuyu ni Kikuyu ni tukuheo matawa barabara ona taru barabara riu ningi ona miyerere ya nguku icio ni wonaga barabara ta ya gwitu rio ndari kuingira gwitu ina thina muno koira ndingingirika ina thina no turakirwo ati turakirwo no igwithondekwo na turakirwirira igithondekwo asante sana thank you muno etagwo murimi witu murema andu mwekura andu mwekura thank you muno haya etagwo murimi witu muthenya wa muthi njoroge wa icembe kuma kuria kundu witwo karai no ugwite Gikambura na arimaga nguku cia nyama ningo cia ni wathoma maundu maingi muno megie horo cio wa urimi wa nguku cia nyama na wakiona hika ni ukuigirira kiria winakio na kuigirira urimi ni ungi tondu urimi riu no uragitigia ni njitagwo njoroge wa githiji ngwendere wira urimi mwega wa tabarĩra itigarĩte kwa Inoro ngai enda muthenya wa rucio tugacemania o tabarĩra-inĩ no wendete ya Inoro rucinĩ undu uria wamakia ndegwa wahenja ngoro yakwa ni ati itura riu ria Karai riyurite nduma andu a Karai ni marabatara tawa ni marabatara utheri Karai ni kuria Kikuyu Kiambu County ndiro ndungĩguongerera otiga gukiuria ria magikoneni na ndeto ya makirore itura riu njitagwo Kamau wa Kang'ethe Kongo Wanjeri no gututirihira tabarĩra